Aikari a Kabathi kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ magayũkanĩte na matigayũkanĩtio nĩ ũteti ona kana biacara. Ngayũkano yao nĩ ya mawoni ona wĩtĩkio igũrũ rĩa mũtĩ wa mũgumo wĩ thoko-inĩ. Mũtĩ ũyũ wĩna mathara maingĩ nĩ tondũ mĩri yayo ĩgeraga thĩ na yathiĩ thĩ nĩ ĩkabomora kĩoro gĩkĩ, nĩ ĩkabomora irima rĩrĩ rĩa harĩa takataka ithiaga. Ndikuga mũtĩ ũyũ ũtinio tondũ niĩ kũringana na ũrĩa bundithĩtio nĩ aciari akwa ũhoro wa mĩtĩ ĩno ya tene tũiguaga nĩ ĩrehaga ũkĩa thĩinĩ wa itũũra mũtĩ ũyũ ũngĩtinio. Kuma tene mũtĩ wa mũgumo nĩ wahetwo gĩtĩo na ti tene waira nĩ kuma hĩndĩ ya maithe maitũ Gĩkũyũ na Mũmbi. Mũtĩ wa mũgumo nĩho Agĩkũyũ marutagĩra igongona magĩthaithanĩra harĩ mwene Nyaga. Mũndũ arangithĩtie magũrũ make rungu rwa mũtĩ wa mũgumo nĩ ahotaga kwaria na Ngai nyene, agetungumania, akarĩrĩra muoyo wake na agethaithanĩrĩra. Gũtema mũtĩ wa mũgumo nĩ mũgiro. Mũtĩ ũyũ ko mũrauga ũcehwo, ũnyihanyihio mahuti maya me igũrũ, hĩndĩ ĩyo ta athuri a Ũgĩkũyũ no tũigue na no tuge nĩ wagĩrĩire ũguo. Kũringana na wĩtĩkio ũcio, mũgumo ndũtemagwo, wakio mwaki ona kana kũhũthĩrwo kũiriga. Mũgumo ũrekagwo ũkũre na ũgatheremia mĩrita yaguo ona ũngĩgwa gũtirĩ wagararaga wĩtĩkio wa Mũgĩkũyũ. Mũtĩ wa mũgumo ona ũngĩahũtirie wĩhũrũre ũgwe thĩ, ũngĩahĩtirie ũgwe thĩ ũgũithie matawi thĩ kana honge, atumia a maitũ kana cũcũ matingĩoire ngũ icio magekĩre riko. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ aikari a Kabathi mararigwo ũrĩa megwĩka na mũtĩ ũcio ũrĩa moigĩte nĩ ũkoretwo ũgĩthũkia thoko ĩyo makĩria nĩ tondũ wa mĩrita yaguo na kĩruru. Nĩ tũrona gũkũ tuonaga ta mũthenya no rĩu matawa maya me mwena wa kĩanda rĩ matitũkinyagĩra thoko nĩ ũndũ wa kĩmũgumo gĩkĩ. Na mũtĩ ũyũ to ti wa ndũire, mũtĩ nĩ ũtemwo na mũtĩ warema no tũrie thirikari itũ na atongoria arĩa meho mere atumia moke mateme mũtĩ tondũ nĩ ithuĩ tũrarwara na mũtĩ nĩ tũgũtema. Kĩũria nĩ nũ ũkũgera ithanwa. Ngĩribotera Inooro TV ngetwo Ken wa Kũraya.